Mathaine ma kiroko niguo Ngavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ekinyirie wabici-ini cia kamiti ya kuhurana na ungumania EACC thutha wake gucukirwo ungumania wa kigina kia muigana wa ciringi mirioni 34.9. Ni thutha wa mutongoria wa thitango cia muingi Nurudin Haji gwathana Ngavana uyu aikio ngono akiuge na uira muiganu wa kumukuruhania na ngukumio ino iria irekwirwo gutabanio kugerera uheani wa kandarathi kuri kambuni itakinyaniirie ikiro. Na thutha wa kumuhunga mahuri kwa ihinda, maabitha EACC makinyaniirie itua ria kuga Ngavana uyu ndekurekererio niguo agakinyio igoti-ini muthi wa ruciu kuhingurirwo thitango. Maya magiuka riria aikari a kaunti ya Tharaka Nithi matabanĩtie mũrũrũngano wa thayu makiuga gukuruhanio kwa Ngavana wao na ciiko cia ungumania hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici nĩ njama ethaganĩtio ya kumuhaka ndoro tuhu. Wale wanasema Muthomi anaiba, hao ndio wanamuharibia siasa yake. Huku tulikuwa tunapitia kwa matope kila pahali, lakini wakati huu tunaona maendeleo ya Ngavana Honorable Muthomi Njuki. Ngavana Njuki athitangĩtwo hamwe na andu a family yake o ũndũ ũmwe na maabitha nene thirikari-inĩ ya kaunti ya Tharaka Nithi. Na tutamchagua hata akiwa huko ndani akiwa maako. Tumesema tutamchagua. Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.